Ciiko cia ciana nyinyi cia tuiritu kuhanda ũndũmwe na imwana nyinyi gwĩkuruhania na wĩkinaĩ ikoretwo ciongererekete na namba nene makĩria rĩu mathukuru marĩ mahinge kũrũmĩrĩra marũrũ ma homa ya COVID-19. Ciiko iria citigĩte ũreri wa ciari na maroro, mũingĩ na atongoria makĩũrania no ũbatiĩ gũkuithio mũrigo ũyũ. In fact, zamani tulikuwa sema ni watoto wa shule. Wazazi walipatiana watoto wao wakakuwa watoto wa shule. Sasa walimu ndio walikuwa wazazi wao. Sasa ndiposa wamerudi nyumbani, wazazi hawajui la kufanya. Maana hata watoto, most of the children wamekuwa strangers kwao. Hawajui, hawaelewi, hawajui hisia zao, hawajui hasira zao. Sasa wako nyumbani, andasa unaona wameshtuka sana maana wamekaa nyumbani. Kauntini ya Naikuru gikundi kia Tarani ni kiambĩkĩte mũbango wa gũcora mbica ĩno werũ na njĩra njega thutha wakĩo kwambĩka mũbango wa gũtara ciana cia gatagatĩ ga kĩrathi kĩa 7 na form 4. Watoto wetu watakuwa wako hatarini, manake masuala ya teenage pregnancies has been seen in this area. Tumekuwa na pia mambo ya violence against women and girls, especially watoto wetu wadogo wa shule. Kwa hivyo tukaona ni muhimu tuanze kuwaeka pamoja ili wazungumziwe na wale ambao ni professionals, those who are professional counselors, to talk to our young people to understand the process and also the procedures of them being safe. Ni mũbango wanjĩrĩirie itũra-inĩ rĩa Kivubini Naikuru irathĩro, itũra rĩrĩa kwa ihinda rĩkoretwo rĩkĩorotwo kumana na wongerereku wa ciiko cia wĩkinaĩ. Moses Muriuki na ũrĩa ũratongoria mũbango ũyũ akiuga marĩ na itanya rĩa gũkuruhania nginyagia aciari. Hata baada ya mkutano tutakuwa na mkutano wa wazazi, tutawaongelesha mpaka wazazi wajibu wao na how they are supposed to handle these young people, because these people are growing, they are adolescents, they have got their hormones, they have got the peer pressure. If you don't understand them, how are you going to take care of them? Wagi wa tauro cia ũtheru kũrĩ mwana wa mũirĩtu nĩ ũgwetetwo ta ũmwe wa mĩtego ĩrĩa ciana ici cia airĩtu ikoretwo ikĩnyitĩrio, aciari makĩũrio kũgĩa na ndũgũ ya hakuhĩ na ciana ciao. Kwĩna tũngĩ tũtangĩ afford kũgũra sanitary pads, ũkona nĩ ahenererio nĩ mũndũ agathiĩ akamũhe ciringi 50 na agathiĩ agakoma na kairĩtu karĩ. Ũkĩrĩ ũguo gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩũrĩtie thirikari kũmateithĩrĩria harĩ ũtabania wa mũbango ũyũ. Twahoya government ona ithuĩ tũhe support tuhote gũteithĩrĩria ciana ici, especially youth ya gũkũ nĩ ũndũ wa drugs, nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ mareka ma violence matarĩ mega. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Kivubini Naikuru irathĩro, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.